Rĩrĩ cira wa kũregana na wendia wa shares cia kambuni ya SAFARICOM kũrĩ kambuni ya Vodacom ũrathiĩ na mbere. Minister wa KIGINA Mbadi nĩ ateteire ũrĩa thũgũrĩ ĩyo yatabanirio, akiuga mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo nĩ mathingatirwo. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya KISUMU, Mbadi augĩte mbeca iria ikumana na wendia wa shares icio ikũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia waki ta waki wa mabarabara, reri ya mũgithi na ndemu cia maĩ, maũndũ marĩa matanyĩtwo gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya. We are committed to this cause. This National Infrastructure Fund, this government has committed itself that it is a solution to our advancement towards the first world. And it will happen. The journey has just begun. And we are not going to be derailed. We are going to soldier on because we know that this is what is good for Kenya. Okaide-inĩ o kau nĩ akũmithĩtie atongoria a mung'ethaniro Kalonzo Musyoka na Justin Muturi arĩa mahandĩte cira wa kũregana na wendio ũcio igoti-inĩ, akiuga erĩ aya hamwe na thiriti yao nĩ maingĩrĩtio ũteti tabarĩra-inĩ cia ũthii wa nambere wa bũrũri. Already seeing probably they are not succeeding in sabotaging and derailing the government's agenda in the courts. They are now coming out again to politicize this matter, even when they know very well that the matter is still live before the courts. Nĩongereire kuga ndonete atongoria a mung'ethaniro magĩtabania mĩcemanio ya kuoya mawoni ma muingi mbere ya kũhanda cira ũcio. Rĩu akiuga nĩ marathatia mĩbango ya thirikari ya gũcenjeria Kenya mĩtũrĩre na kwagĩrithia ũthii wa nambere. The fact that you are in the opposition does not give you the latitude and express authority to be speaking without consulting the people. I have not seen any public engagement anywhere conducted by Kalonzo Musyoka and the rest to determine whether Kenyans would want divestiture of shares in SAFARICOM to put into a national infrastructure fund to be able to do our public infrastructure projects. Ona kũrĩ ũguo, Mbadi nĩaugĩte mawakiri a thirikari nĩ mararũmanĩrĩra na cira ũcio na thirikari nĩ ĩgatia itua rĩa mũthia rĩrĩa rĩgakinyanĩrio. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa kambuni ya Vodacom kuma bũrũri wa South Africa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa shares iria thirikari ĩrĩ nacio kambuni-inĩ ya SAFARICOM, ũndũ ũrĩa wongereire shares cia Vodacom nginyagia gĩcunjĩ kĩa 55% na gũcũngĩrĩra kambuni ĩno kũgĩa na uge mũnene harĩ ũrĩa kambuni ya SAFARICOM ĩrĩtongoragio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.